Aikaria ya kuma itora ria Gitari Marigo mari na maruru thutha wa andu matoikaine guthukangia miti na mimera ingi iri handitwo hakuhi na rũĩ rũrũ rwa Nairobi. Uthukangia wa miti ino ukite oriri thirikari yugite ni kweheria andu aria megwateire migunda hakuhi na rũĩ rũrũ niguo gucokia riri waruo undu uria unyititwo mbaru ni aikaria aya. Kantu kwenda moerwo ikinya nigetha hindi ingi matigoke wona twahanda magoka makamunya. Uguo ni turahoya thirikari ituigue kiriro gitu na moke ona kungiotekeka na ketacio manyitwo tondu muno maroka utuku no riu ni manjitie guka muthenya na wona moka muthenya ri maroka na mabanga na tutirenda uhoro wa gutemana aca tutingihota kuruta wira wa muritu toy wa kuhanda miti teno tucoka tutuike miti yo ningi ni tukwanjia o gutemerwo miti ino nduma ciothe ni maratemangire ciothe nginya marigo gutire kindu ni ndirakiuria thirikari ikindeithie ngihote tu kurera twana tutu twakwa tondu ndire kundu ingi kirora kungi riu ndarokire ndirakora gutire kindu ingihe nginya twana. Ihinda-inĩ riu aikaria ya maugite mbeu njithi gicigo-ini giki makoretwo makihuthirwo kumanyamaria na njira ya guthukangia irio migunda-ini yao kuria muthenya wa mwambiririo mathukangirie irio na gutemanga miti mugunda-ini uyu na gucoka kuhandirira muthingi uyu. Sasa hawa watu wanataka kupima huku ploti. Hata unaona wameshaanza kujenga. Sasa hizi ni miti, hii ni ploti. Sasa wanasema wanangoa hizi miti watengeneze ploti. Riu ni moritie honge iria iramataga maria maturigicĩirie oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti kuingĩrĩra ndeto ĩno makiuga ni mathiĩte hathara nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.